Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni thengiu muno we wanyitanira hamwe na ithuĩ muthenya mwega wa umuthi uria twoka haha nigetha tukorwo tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, megiĩ siasa, megiĩ economy na maũndũ marĩa mothe marakorwo magĩthiĩ na mbere na toguo ũrakĩona. Nĩtwagĩũka haha twĩ ta baratha ya ũteti, ndigĩũkaga ndĩ wike, nĩtũgĩũkaga na mũndũ ũkĩkaine ta Mheshimiwa Kijana Msafi, nĩtũgĩũkaga na DPP na andũ aingĩ mũno harĩa thutha wa kamera matongoretio mũndũ ũkĩkaine ta Janet TV. Nĩakugĩte ũmũthĩ no nginya ndĩmũgwete arĩ wa mbere na andũ aingĩ mũno TV nyingĩ mũno cikorwo haha thutha nĩtũkorwo tũgĩcitambũra tũkĩrĩkĩrĩria show na guo mũthenya wa mũthĩ nĩtwoka nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Gũikĩria DPP nĩwe gũkorwo gĩkĩintroduce Mheshimiwa witũ mũrikani njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. DPP mwaro wĩ mwena waku. Yes, so karibu sana mwiroreri witũ nĩ itĩna rĩngĩ rĩa show ya baratha ya ũteti. Tugire show ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩkarũgama kure kana kware, tũgagĩkorwo tũgĩgũkũ ũguo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana, maũndũ ma gĩbũrũri, gĩsiasa nginya international gũkũ guothe rĩ, maũndũ macio mothe nĩmo ũgũkoragwo ũkĩmona gũkũ thĩinĩ wa show ya baratha ya ũteti. Na tũkoragwo na Mheshimiwa Kijana Msafi na rĩu nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti ya Kiambu, DCP youth leader yake ndangĩkorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩre maũndũ makĩhana namna gani. Karibu sana Mheshimiwa. Asante. Njuge ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana tũregaine last week. Yes. Na kiumia nĩ gĩakorwo gĩ kĩega, maũndũ no marathiĩ wega, no tũrathikĩrĩria Wanjikũ na no tũrathiĩ na mbere na kwaria, na ndirĩ ndacenjia rĩtwa tondũ wa mwĩrori wa tũrorera ũmũthĩ nĩguo channel-inĩ o yothe thĩinĩ wa TV makĩria ma 15 iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa show ĩno. Njĩtagwo Kijana Msafi kana Isaac Mũngai marĩtwa ma kĩbandĩ, na ngoragwo of late ndĩracagũrio ta youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti ya Kiambu, nĩguo tũkĩgeria gũteithĩrĩria mũgathe Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa nĩwe party leader wa kĩama kĩa DCP gũcokanĩrĩria a Kenya na mũno mũno makĩria andũ a nyũmba itũ, nĩguo tũkorwo twĩna kĩama kĩ very strong nĩ tondũ wa negotiations cia 2027. And njĩra ĩmwe ĩgatũma tũheo gĩtĩo ta Mount Kenya na njĩra ĩmwe ĩgatũma tũkorwo twĩna ũritũ politically nĩ gũkorwo twĩna kĩama strong. No tũngĩkorwo na twama 10 twamaigĩrĩra, gũtirĩ mũndũ ũgatũthikĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũkaria na ithuĩ na gũtirĩ kĩndũ tũkahota kũ negotiate. No twĩna kĩama strong ya ndira rubbish ciama iria ingĩ tondũ gĩgatiba mũndũ wothe ena right nginya wawe Chuma ũngĩenda kwambia gĩaku no wambie. But what I'm advocating for, we as a community, it is politically wise tukorwo thengia wa toma tu tothe tũgũkũ Mount Kenya to briefcase parties tukorwo twĩna kĩama kĩmwe very strong kĩrĩa gĩgatũma politically tukorwo twĩ relevant thĩinĩ wa national negotiation table. And in that spirit tukĩrĩ gũkũ rungu tukĩteithĩrĩria Rigiji gwĩka mobilization na kũrikuruta andũ aingĩ piũ makorwo makĩregister ta members of the DCP party. Na DCP maanishaga democracy for citizens. Skiza ground nĩyo slogan ikoragwo ĩitũ. Ũguo tigo kiuga nĩ wagĩkũnjire New Gema. No, New Gema is permanent. I'm still the chairman of New Gema Young Leaders Movement. Na na ndigũciria hakĩrĩ na ũndũ gũkorwo wĩna changes. No mũrarikurutia andũ kũu. No tũrarikurutia andũ. And by the way, for information, you know the spirit of New Gema Young Leaders Movement tukoretwo tukienda tukorwo twina kĩrĩa breed njerũ ya tongoria thĩinĩ wa nyũmba ya Gema, andũ ethĩ vibrant matarĩ na guoya marahota kwaria. And that was the purpose to formire kĩndũ gĩtagwo New Gema Young Leaders Movement. No nyai na tũrĩ harakati-inĩ ĩyo rĩ, nake Rigiji ni identify na Rigiji nĩ join arĩ join New Gema. Akĩrĩ thĩinĩ nake kĩrĩ Gema. You know Gema, in fact twarehire nginya Kalonzo. Na New Gema ti kĩama. New Gema ti kĩama, it is a movement ya kũrehe ideologies cia andũ ethĩ hamwe. Na nĩtwagire Gema rĩ, Gema nĩ twarehire nginya ikamba thĩinĩ. Rĩu nyũmba ĩno itũ rĩ, twĩna Mount Kenya na twĩna Mount Kenya South. Ikamba maugire o Mount Kenya South. Wanyita itu kimarehe hamwe. So it's a very big movement. Na tuna representations akio nginya wathi kamba-inĩ. We have the young vibrant young leaders who are upcoming na nĩ magakorwo makĩyumĩria na gũtetera andũ because that is what we wanted. Na twekire maũndũ maya tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmenya ambunge mathire kũrĩa makĩgũrwo tukiona gĩikaro gĩkĩ gitũ kĩa Gema nobody is speaking on behalf of our people. Andũ othe nĩ mekĩrirwo mũhuko kũrĩa tabangi. So we came out as young leaders na tukĩambia kwaria na ngĩgĩtuo chairman wa gũkorwo tongoria movement hiyo. Until today I'm still the chair. Na maũndũ macio matigĩkĩngiria because it is not a political party, just a movement.
ndire handu ndirekirirwo mukana wa ndigatuike a DCP member na heo gete thiini wa DCP na ngoro ngeteithĩria His Excellency Rigathi Gachagua who is our political party leader ati handu ndimugiriririe. Yes, so tuthithire na mbere mundu wikaine ta Mheshimiwa Kijana Msafi we ni uturaga ugaga no wende muno mundu gwitwo President Ruto akorwo agithikiriria andu uria marakiuga na agithikiriria mateta mao na ni tuonete recently ni gukoretwo na group nyingi cigithie kuria mwena wa State House twakionire andu Murang'a ni tuonete arimũ magithie kuria na marauga ni guthikiriria mateta mao. Is that what you wanted? Ugu niguo marauga riu ni anjia guskiza ground Kiambu ni mathire andu a Kiambu ni mathire. Yes, na bathi kuria wega riu na ndurakiuma uguo no maragwikro empowered bagikiona ni magigikio turakigwa 10,000 na no makenywa cai na mandathi kuu uguo ndurona riu tario guskiza ground original iria ikuo asa kuthikiriria ground tondu Uhuru wa Kenyatta ari president miaka 10 and utie muthenya aso aruganagia andu 10,000 akamatwara State House akamahe mundu 10,000 one day akauthira milioni 500 rakona hu yakiri selfish tondu andu maciagire kanya ga guthie State House riu mugirare kandikie kana tukanje cu ino mukareka mwajurie kino mukareka ndikie ndona roho wa tutam na mbere Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta thania miaka 10 na gutire muthenya no mwe tonire etete andu 10,000 akamatwara State House agathia kamarara-ini akamahe mundu 10,000 akahuthira milioni 500 muthenya umwe ciana itari ndihire thukuru madagitari me barabara ikanwanyita twina mathina maria twina mo thaici ma economy Uhuru ndekire waganu ucio no maendeleo ri taru ngurie chuma we kwanyu ri we witness ni kwanyu igicagi ni kwaingiria thitima mwarehaga 1,000 ona warehaga ni cia mita kana cia token kitu ta kiu mundu na mundu nekagerwo free okorwo no hoti no hoti nekagerwo we hage token we kerwo free no hindi ya Kenya hindi ya kifaya kia kiumari cia tigitwo project ya gwikirwo thitima kwanyu ri mwarehaga almost 100,000 wa Kenya Power right Uhuru kari akirehe program ino ya ku make sure ni kwage na connectivity ya thitima icagi ciothe thiini wa Kenya na agitabia thitima which is self evident kuringana wira uria wina guo muthi na wira uria wina DPP niguo kugia na program ino netuke implemented successfully ri ni mucemanio uri kuwekirwo State House wa 500,000 kana 1,000 kana 20 he mucemanio wekirwo State House niguo kugia na that program no nyakura magithii guthikiririo gwendaga ujire no gwendaga ujire kana asa hena mucemanio wekirwo ndio gutiari gutire mucemanio wekirwo modo strategy cia nito gutire mucemanio wekirwo ri niho ngwenda ukatiriri gutire maendeleo mararerio kura State House wanyita biashara irathi na mbere kura Nairobi ri ni William Ruto arageria riri William Ruto ekire pause Kenya ngima akiona ena 17% Kenya ngima Mount Kenya ri eka pause Mount Kenya ri akiona ena 7% mundu wari almost 80% agithuro 2022 ona ni acokete thi muno guku ngumo yake Mount Kenya ri agikana mechanism cia uria ageria gukiria ritwa riake andu mamwende uria kwahanaga na niguo kire guku Mount Kenya agithiruka musafara athiruka ari andu makimwira one time na huthiria kwe bilioni imwe kuhaka andu akumutunga bara-ini acoka kuria ri akiona stiri nyamo ndiracenjia niguo tire icungwa na Kindiki makiguithaniria ni mathiuruke guku naini na meke kindu gitagwo employment gwatuika ni kwaheano milioni 10 okoci ndwese one kana aikari akirima ri ni megucokia William Ruto ngoni cio hari ari mathiuruke economic empowerment guku cio marekaga cia kiria ni cia in fact irari conmanship toni mukurigana he atumia mahiro ciringi 67 andu agatundu mahiro ciringi ngaigana ria 64 irari conmanship theri mathiuruka nyamu iyo ri still ndinacokia ritwa ria William Ruto hari ari rari mono ndiraria ara empower amundu gwitware cinganga na bunge agukukiri aguku Mount Kenya maraneo bia marambia gwika house meetings magacemania kuria kambe kihoro-ini makahingirwo kwa andu makarehwo 10,000 magacoka magatinda makirwo oru ari gathe kuma kirao nginya hwa-ini na makarehwo 10,000 micemanio ni mumionete gikwo guku uguo Kiambu magacemania kundu horo-ini andu makahingirwo kuma kaneo bia mukaneo oru ari giji kuma kirao nginya hwa-ini still iyo ndire mundu iracenjia na idea ya mwisho ya William Ruto ria tigitwo nayo ri ni agoka Kiambu ageta andu 7,000 akamatwara kuria akamahenia hau akamahena hau akimathekagia akamahe 10,000 mundu maundu ma mothe William Ruto arageria gukiria ritwa reke ricoke ari no gutire maendeleo marariririo wanyita gutire maendeleo marekwo atia marariririo ko kwi maendeleo marariririo ri mbeca iria William Ruto arahuthira gwika micemanio ino ri ni mbia enough
nĩ mbia enough kũrĩhĩra ciana cia Kenya kĩgeranio gĩa class 8 na kĩgeranio gĩa form 4 mbeca iria bilioni 4 Uhuru wa Kenyatta arĩhagĩra ciana cia Kenya no nĩ kũririkana budget ĩno ĩrekirwo rĩ William Ruto maraigire matingĩhota gwĩka atĩa kũrĩhĩra ciana kĩgeranio kana matiaugire ũguo matiaugire ũguo angĩkorwo matingĩhota kũrĩhĩra ciana kĩgeranio rĩ mbeca iria William Ruto araitanga every na mĩcemanio unnecessary rĩ nĩ makĩria ma iria irendeka kũrĩhĩra ciana kĩgeranio he program yetagwo Linda Mama ĩrĩa yekagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta atumia maciaraga free gũtarĩ kũrĩha etiguo William Ruto aigĩra ndangĩhota kũmĩka gũtirĩ mbia mbeca ici arahũthĩra kũhe andũ gũkũ ĩ oguo tu for free akĩgeria gũthondeka rĩtwa rĩake rĩ nĩ njiganu gũcokia program yake ya Linda Mama nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ hatirĩ public participation ĩrekwo kũrĩa State House ya kwaria ũhoro wa maendeleo thĩinĩ wa matũra nĩ William Ruto arageria gũkĩria rĩtwa rĩake no ũrĩa mwĩrĩte no mũndũ mũhenetie mũno kuhe mũndũ 10,000 thaa ici ona no ũkaririkana 2027 no mwĩre 10,000 we no ririkane mbeca wathũkũmĩte last week tiga cia kũheo cia gũthũkũma no ririkane mbeca wathũkũmĩte last week ona ciira ndirakĩriganĩrwo tondũ ndiĩ kũrĩa irathi aikombi wathũkũmĩte ira ndwarikana kũrĩa irĩ rĩ mũndũ wa kũne 10,000 mũthĩ 2027 nĩ ũkarikana yake ndwakũnete so William Ruto ndaraga mũtararĩ I think William Ruto is so far not tuge nĩ mũndũ panikite actually nĩ mũndũ panikite a good example nona ndikano yuthi kĩrĩa gĩtagwo gĩa pool table mũngiuga yuthi gĩa pool table rĩ o mũndũ akoragwo na mĩbira yake mũgwanja na ũngĩ mĩgwanja ũrĩa ũkũrĩki yake mbere rĩ athime buraki anina gĩuthi etiguo mũgĩuga ũngĩona mũgwanja nake nĩ anina mĩbira yake yothe we ndũrinĩte nawe nĩ buraki arathima wambagia kũthania ũrĩa ũrĩgũthogwĩre hakiri ciambagia ga pressure kambagia kũhaimba William Ruto situation ĩyo already naona mathaa nĩ mathire watigia less than 2 years tuthie gĩthurano-inĩ gũtirĩ program ĩyo onekĩte mĩaka ĩyo yothe mbia nĩ akombete 4 trillion so far mĩaka ĩtatũ agatuĩka mũndũ panikĩte arageria gwĩka tu o kĩũndũ gĩothe nona William Ruto nginya ngona mũgũrũki ũngĩmũteithia kuona kura no mwĩte kũrĩa State House tondũ mũndũ panikĩte ararĩ in fact by the way William Ruto akorwo wega nĩ gũthiĩ nginya kwa Mũrogi nona William Ruto akorwo wega nginya kwa Mũrogi nĩ egũthiĩ akĩathiĩ manyitania na Raila of course nĩ egũthiĩ nginya kwa Mũrogi akĩgeria gwetha ũrĩa rĩrĩ abracadabra ĩngĩkwo acoke ngoro-inĩ cia Kenya he is so desperate hatirĩ ũndũ atangĩka thaa ici mwanyita hatirĩ ũndũ atangĩka no thaa ici William Ruto angĩona wĩra kĩonia kĩa ũrĩa angĩka andũ mamwethe rĩngĩ no akũhe nginya mwarĩrikie bure na kaĩ ngũrie kana gũtarĩ ũndũ muonaga Ruto agĩka mwega atwara andũ State House ti wega eka empowerment thikĩrĩria nĩ ngũkũhe 1,000 sawa gwetera maũndũ matatũ William Ruto ekĩte successful Akenya maretĩrwo mũthĩ matatũ gwetera matatũ ngũkũhe 1,000 niĩ no ngwete ũndũ ũmwe ũndeithie chuma nĩguo tũgaya gwetera matatũ successful Akenya maretĩrwo mũthĩ successful maũndũ matatũ ekĩte successful gwetera maũndũ matatũ ona comment ĩyo nĩ wekwandĩka na Ruto akĩota ndakiaga ũndũ ekĩte tarĩu tha ici rĩ no twarie ũhoro wa rĩrĩ affordable housing nĩ tuonire andũ makĩheo nyũmba na magĩkenerera nĩ marutwo slums ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũmũthĩ me nyũmba icio itakĩrĩ ciareka na makĩheo nyũmba itarĩkĩte gwakwo niĩ ndakwĩra ũnjĩre program ithatũ William Ruto ekĩte successfully Akenya maretĩra nĩwanyita ithatũ peke yake hena andũ maretĩra SHA ĩni hakĩrĩ andũ mararĩhĩrwo SHA nĩ ũndũ wa SHA rĩu nona ũngiuga ũguo maita merĩ matatũ bara no ndũngĩhota kũgera wanyita ũngiuga waiga maũndũ maita merĩ matatũ bara no ndũngĩhota kũgera ĩno raia nĩ gũkũhingĩra ĩno nĩ raia nĩ gũkũhũra ũngiuga maita merĩ matatũ tondũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa mũingĩ-inĩ ikano wanyita no wega tũkĩacknowledge maguta nĩ marakĩgũire na mang'otore ayusi mĩeri ĩrĩ mĩthiru rĩ mahĩmbia na ciringi 9 kana maheni tũrore thimũ-inĩ nĩguo mahĩmbia na ciringi cigana 9 ciringi 9 ĩtiguo magwĩ na mbia cigana 0.86 nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ taguo alafu so mũndũ wĩ haha ũgora twĩthikĩrĩria anjĩre maũndũ matatũ William Ruto ekĩte successfully nĩ ngũkũhe 1,000 wetha ingĩ kũmũtetera nĩ hakorwo he haritũ ona okorwo thirikari nĩ mũndũ nĩ akĩrĩga kũmĩtetera ona hakorwo he haritũ nĩ tũkĩehere hau he William Ruto gwa gũgĩka ũndũ na tũkĩhoke nĩ gũgĩka ũndũ tũgĩthiĩ hakĩrĩ na rĩu thikũ ici nĩ tũrakĩona twambe tu discuss mathiko haha maira ma Kimani wa Icũng'wa ma baba wao na tũrakĩona twambe tũingĩre he Gathoni wa Mũcomba Gathoni wa Mũcomba nĩ twakĩonire nĩ agĩthire kũrĩa ũguo gĩcera Macakaya na Mũhuhu ndiye taoni andĩkĩonete video na ndakĩgwa gũtikĩrĩ mũndũ wakĩrekondire Kimani Icũng'wa nĩ agĩkorirwo akĩra Gathoni wa Mũcomba akiuga Gathoni wa Mũcomba mũrata wake nĩ akorwo akĩmũkinyĩria ndeto iria akoretwo akĩaria iwe no nĩ kuona nĩ Gathoni wa Mũcomba na ngũria atĩrĩrĩ inyuĩ rĩu kaĩ mũndũ gũthiĩ kũcakana na mũrata wake na siasa harainganĩra tondũ andũ a DCP mũrageria kuga rĩu Gathoni nĩ msaliti
Ati turaiga. Tia no DCP maraiga. Ni a Kenya arĩa mena hakiri njega maraiga. Ai ni wanita. Tia a Kenya mena ki? Hakiri njega. Nĩo maraiga wa Mucomba nĩ msaliti. Tondũ wa Kenya nĩ monaga maũndũ ona mũtegũtinda mũkĩmahe maheni maingĩ gũkũ rĩ a Kenya maroraga ciĩko. Mũndũ ũyũ wĩtwo Gathoni rĩ njarĩtie ciake gũkũ maita maingĩ mũno na ngona kwĩna andũ matanyitana atĩ ndaugaga na rĩu nĩ maronia nĩ atĩ ndaugaga. Kwĩna video ĩrathi viral Gathoni akiuga kĩmwe nĩcio ndamũgeithagia. Tiguo aigire kinya ndangĩmũgeithia akiuga na matiranagĩria na akiuga nginya ona ndangĩmwĩhũgũrĩra. Kwĩna video ĩrathi viral Gathoni ekaga atĩa na akiuga kwanja arigagoka Gathoni karĩ wa mũrũ ndĩrarikana video ĩkuo tiguo rĩu nĩ ngĩtonia mahĩmbanĩirie wega biũ. Kwanja Gathoni arathwaga kĩmwe nĩcio na haha thutha wega mũno. Nĩko gakĩrĩ komũkoco Na ndirega macio mothe wanyita mũndũ wĩtwo wa Mucomba rĩ nĩ agent wa William Ruto. And I have said this for several times. Nĩ agent wa mũndũ wĩtwo William Ruto. Na akiuga na maũndũ macio kũratuĩka Kimani wa Icũng'wa araigire mũndũ wĩtwo Gathoni nĩwe mũneaga information rĩ hatirĩ handũ Icũng'wa ahenanĩtie. Wanyita hatirĩ handũ Icũng'wa ahenanĩtie. Gathoni nĩ agent wa William Ruto na mĩcemanio na Gathoni wa Mucomba areka mena mũragani woma ũrĩa wĩtagwo Babu Owino. William Ruto atanambia kũraga Gen Z rĩ mũndũ wa mbere kũratha Gen Z na mũcinga rĩ Babu Owino. No ndakuire. William Ruto atanambia kũra Gen Z rithathi rĩ mũndũ wa mbere kũra mũcinga kaũra Gen Z rithathi arĩ Babu Owino. Wanyita Babu Owino ũyũ manyitĩte na Gathoni wa Mucomba rĩ mĩcemanio na ona magĩthiũrũka rĩ mareka marangĩtwo nĩ GSU mareka mena red carpet mareka marangĩirwo nĩ thigari no ndũĩ matikĩrĩ na bunjo ta inyu reke ndĩkie to oraria chuma. Wanyita na marĩkia gwĩka mĩcemanio na yothe rĩ magetwo nĩ thirikari marahũra Mathũe wika tie marĩrĩ Mathũe wika angĩthiĩ harĩa Naivasha kũrũgama hau ndangĩaria ndagĩka ithano atahũrĩtwo mĩcinga na atahũrĩtwo kĩndũ gĩtagwo tear gas. Wanyita na andũ acio rĩ maraiga no me mũng'ethanĩro ta ithuĩ. He mũthenya ndamũria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ haha ũngĩthiĩ kũrĩa Ghetto he mũthako ũkoragwo kũrĩa Ghetto na nĩguo Gathoni wa Mucomba mena Babu Owino na Sifuna na Hamisi marathaka mũcemanio mũthako wa kũrĩa Ghetto thiaga atĩrĩrĩ mũici wa thimũ angĩnyitwo mĩkora ĩrĩa ĩngĩ nĩ yũkaga ikaigua mwizi na ikamũthiũrũkĩria kambia kũmũra tũkobio kidogo yarĩkia kũmũhũra hanini rĩ ĩgakonvince kĩrĩndĩ rĩu ndagacoke makora na mũici wa makamũhonokia mũndũ ũcinagwo ndacinagwo. Ĩyo nĩyo strategy ũrĩa mũndũ gwĩtwo Babu Owino na Mucomba marahũthĩra maretwo maraiga ũhoro wa one term atĩ William Ruto nĩ mũici atĩ William Ruto nĩ mũici one term makũrũgarũga marũgarũge haha no tondũ ũtukũ maheagwo mbia nĩ William Ruto gũka mĩcemanio ĩno rĩ magacoka maigĩ atĩrĩrĩ ona twana atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ no andĩke haha na haha mamũcokie gĩtĩ-inĩ wa Mucomba maka end up ũkorwo me united na coalition ya William Ruto wa Mucomba Babu Owino Sifuna na kamũndũ karĩa getagwo Caleb Hamisi ĩyo then team ya William Ruto and they are paid heavily gwĩka mĩcemanio mareka empowerment. Wanyita ndakũria ngĩkũria wa Mucomba areruta nginya ngiri ithatũ kwĩna Masaka Kiambu mũndũ wĩna video wa Mucomba akĩruta ona ngiri ithatũ Masaka ire Kiambu anyonie ndareruta no ararutire ngiri magana matano harĩa Trans Nzoia icio ti mbia ciake cia Ruto. Ndakũria gũtirĩ mũmbunge na njaragia ũguo gũtirĩ mũmbunge ũngĩhota kũruta ngiri magana matano o wiki gũtirĩ. Wanyita icio nĩ mbia maheo nĩ William Ruto magathiĩ gwĩka atĩa magathiĩ kũgũra na inyuĩ mũtirĩ kĩguni moyo ũguo atĩ no kwa mũtangĩenda gwĩtĩkĩra. You know that very well. Ici nĩ mbia iragaĩrwo kũrĩa kĩondo-inĩ wĩra nĩ gũthiĩ gũtwara. So wa Mucomba Babu Owino Hamisi mũndũ wĩtwo Sifuna ĩyo nĩ project ya William Ruto na maigĩtwo hau method force na hau nĩho ndĩ nyorororete na nĩ ndamwĩririe ũguo. No ngũria atĩrĩrĩ tondũ kũringana na ũrĩa mahana thaa icio nĩ ta mathondekete coalition retwo Kenya Moja. Niĩ ngwĩciria ndĩ wa coalition ni atirĩ thĩna nĩ ũkĩrĩkĩra right yaku kũingĩra kũu ndona coalition ĩyo tarĩ no ĩkario ĩkanditamaini ndĩraiga magathi kwĩ William Ruto mangĩkorwo manyitanĩte ũguo ningĩ magacoka magwe mwena ũyũ ũngĩ mwena wanyu mangĩkĩgwa mwana witũ na mararĩhwo kũrĩa makĩhana tarĩ othe ici makanditamaini no gatuĩka president either gakorwo mwena wa opposition wa Gachagua mwena wa magasupport mũndũ wĩna wa Kaburu hau ũkĩathime mũndũ ũkane anyuĩte atĩ makanditamaini no manditamaini kĩ ramnya makome manditamaini kĩ kĩrĩa mũreciba mũtarenda gwĩtĩkĩra rĩ manditamaini kĩ kĩrĩa mũtarenda gwĩtĩkĩra rĩ mostly andũ aya rĩ ona mena following na most probably Gen Z magafollow hau gũtirĩ nĩ hwarorete ona ta mũruta irũgũ kang'ata ũngĩra rĩngĩ nĩ hwarorete nĩ ona marĩ othe gũtirĩ rĩu akiuga matigakorwo na influence atĩa
gutiri influence ma ko mena tondu akenya mama ni mbikora ni marona na gutiri maundu mabuata ni marona ni mikora ya mbere andu ayo othe ngire andu ayo othe ni andu aruti wira ni wachapa kazi babu ino ni wethekere muruti wira ni moragani babu ino ni moragani no ni muruti wira ni moragani apart from no na policy ingekwa ni muruti wira no ni moragani ndende nyina ni muruti wira gathanu wa muco bada ya kona ta suici ya kuruta wira kura githunguri ni muruti wira uriko ni muruti wira arutaga hwae kugeria atiri ara correct William Ruto niguo manage marakara makuoneka kuria arumetwo ta kindi urikana onete arumetwo ni andu othe arumire yake mwana ndu wakiria watigire githiro gitiro na emotion mashimo no uga metho ni mahuragwo micamani-ini yao kaingi na arigathi no ungirwa siasa cia arigathi na metho ri na cia wa muco bari taru inywe taru rigathi arugama kauga nani mugaji kasongo nani mugaji kasongo ni muragani na mwizi akiriguo si mugaji na mwizi mutakona manifesto ingi gutakona manifesto itu akire kuinukia William Ruto gathe kotoi manifesto itu ni kuinukia William Ruto tikarwanyita ona tungiaga undungi elikio tweria William Ruto ndugatuteithie rukaruta wira cokia bũrũri Kasarani harĩa Uhuru akwaire 2022 mwanyita tutire William Ruto akiona ki ona kidageke ni acokie bũrũri harĩa ũkorie 2022 Kasarani acokia mundu kia mundu mũru kumukira gutire mundu mũru Kenya tigarite ukira William Ruto haya tuigire uhoro wigie Matiang'i ni nguthikiririe ngatheti na ndaigua riu Matiang'i hinya wothe wa thirikari werekeirio gutigira ati Matiang'i ni akigwa kakaimana igwa ngina kurari na mucemanio wari kuria ndio kana ni githiko na makiria muno na makirihwo mbeca nyingi muno hi Matiang'i ena hinya ucio wa kuinainia William Ruto na he andu uringi wa gwetete Matiang'i ukaiga ni project ya Ruto mundu wito Matiang'i ri githaka giki kihana atiriri hena Matiang'i hena Kalonzo hena mundu witwo Rigiji hena mundu witwo Martha na Eugene na tukauga atiriri oko we nukwenda gite gia president ire abocoke kwanyu andu othe ri akonyu makwendo kurikia kura kwanyu Jerusalem ri riu uka Samaria na uke Judea ukiraga kirindi giothe atiriri wathuro president ri ugagikira atia noguo niguo twaiguthanirie wanita na mundu uria so far wonekete age perform with an excellent measures ni mundu gwetwo His Excellency Rigathi Gachagua already ni okita guku Jerusalem ya ito Jerusalem ya Rigiji ni Mount Kenya na thikiriria mau ni mawoni maku tondu we murihe guku Jerusalem ri already Rigiji ni succeedete kuhe andu injiri na makametikira na tukamwira riu ri guku ni twaigua githomo biu na nitwakwendus riu thie Samaria na Judea and he has done that no ni agithi msafara kuria coast no ni agithi msafara kuria western atongoria ringi na guothe akamukira wega biu. So out of the principles that we have in the opposition, mudura wona netie ena hoti wiguru muno wa guthie matura mothe Judea Samaria guothe na Jerusalem akihunjagia uhoro ura mwega wa ukomba bũrũri ri Rigathi wa Gachagua naye angigutire mundu mugirie including Matiang'i himself ni athi kuria kwa Jerusalem kuria Nyanza ali na ndocio mana injiri metikirari oke Mount Kenya athika baina thikure kungi gutie mundu mugirite because that is what we agreed no riu angikoro we ndweka campaign uturaga torori gitio karuta ku the Bible says to whom much is given much is expected etiguo akoro ni ukwenda wihokerwo tongoria wa bũrũri ri tuonie thaici capacity yaku ya guthiruka bũrũri no ndungitura we uturaga haria bypass ukira thamaki mwina gathani wa mucomba murare thamaki haria muthiurukirwo ni andu atatu wa gucina mitura ati na negetiga president murenda uti siasa cikagwo guo utiri campaign ikagwo guo dikalwanyita uti campaign ikagwo guo ni imire Matiang'i ni umire eke campaign kuria kwao ndeiguire Simbarati akiuganga no spokesperson wako kwao na raiga we no wakasuku na broad based yanga gukua nako etiguo Matiang'i ni ba convince jamii ya Wagusi yote kwa jumla mamuendos na mamu declare officially as the flag bearer kana as the official spokesperson mundu wako malaria when it comes to political matters are kiogwo ni okethiruke bũrũri ni guku wothe akihoya kura. We want to see him shining tore Rigathi wa Gachagua reka. We want to see Kalonzo doing the same. We want to see Eugene Wamalwa doing the same. We want to see Martha Wangari doing the same. Ugo ni gwithu turenda nona mwaki wina Rigathi times na maita matano wanyita Ruto agirokira akeoha sukwa wa Maathai aika hakuina kioro ni kuharwo kumagira nginya hwaini koro the opposition uria Rigiji areka othe niguo mareka
Ruto ndangithia mĩcemanio ĩngĩkana na cukuru wa Maathai hakuhĩ na Kĩoro. Aya ndagũria atĩrĩ mheshimiwa nĩ warĩrio ũhoro wĩgiĩ Kalonzo na Kalonzo nake tũtirakĩona agĩka ũguo mũno no ũrathi ũkĩrutagwo na ũgakiuga atĩ gĩcagũrĩte Kalonzo. Rĩu mũndũ mũcagũre ndĩka ingĩ no nginya akire agĩka campaign. Anja mbetherie ndirĩ mũrĩhe andũ ahĩrania Icio no tũtirĩagwo mheshimiwa na nĩ Mwena wa mũthiri arĩhe. wakĩrĩhwo andũ ũrĩa tũkorwo twĩnĩkĩrwo nĩ gĩtwaragio ũrĩa kũrĩ na maũndũ marĩa tũrona. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ andũ arĩa Ngai endete amethagĩra nginya metoro. Agacoka maandĩko makaiga atĩrĩrĩ nĩ tũhũ mũno kũraraga nja wĩhũgĩte amu itura gucarĩragĩirwo nĩ Jehova rĩ arangeri mararaga nja o tũhũ. Ĩtiguo Bible yugaga no na Bible kiugaga ũguo rĩ nĩ girĩtie kwanyu mwandĩke wa cement. no rĩu Bible Jeraika na Asa Bible yugĩte ũguo no kwanyu nĩ mwandĩkĩte wa cement gũtigahuti wa cement. Kwĩna wa cement ĩtiguo na nĩ moĩ maandĩko ĩtiguo we rĩ ũrokire wĩra nĩkĩ na maandĩko maraiga andũ arĩa Ngai endete mahea metoro ũkĩrie nĩkĩ chuma ũkĩrie nĩkĩ rĩu gũtũra ũhoro wa ũrathi haha gũtũra ũhoro wa ũrathi atĩ Ngai ugĩte president nĩ ng'ania na mũndũ ũcio ndaronekana gũkoma akomete ũrathi ũcio ndũkahinga na ndaukĩra handĩ kijana Musafi tondũ Ngai ti mwega na Ngai ndekaga abracadabra Ngai ndekaga kĩ abracadabra Matombe tũcoke ha Matiang'i he ndĩronete last week ũkiuga nĩ project ya Kasongo atĩ tondũ nĩ mararũgamĩtie mũndũ kũrĩa mbere no atĩ tondũ Jubilee nĩarũgamĩtie mũndũ ũtongoretio nĩ Matiang'i nĩ project na ndauga ũguo rĩ nĩ mareheririe mũndũ ũcio kamatina mweheria maramweheриrie ndeka atĩa niĩ ndiramwĩre choice igĩrĩ ndiramwĩra atĩrĩrĩ ũraiga wĩ opposition nĩ mathiĩ retreat maiguithanĩria atĩrĩrĩ reke tũkona candidate ĩmwe kũrĩa mbere tondũ thũ itũ nĩ Kasongo wanyita na Rigiji ona na opportunity ya gũcampaign mũndũ wake wa DCP ahotane rĩ arahambo na aretikĩra ndĩra Matiang'i atĩrĩrĩ angĩkorwo wendore project ya William Ruto rĩ na wendore project kũrĩa Jubilee mũthũkie kĩrĩma rĩ nĩ tũkwenda kuona kana candidate ũcio wanyu wa Jubilee nĩ mũgũthiĩ na mbere kana nĩ mũkweria si waliondoa koguo ruti project si waliondoa koguo Matiang'i ti project ciĩko cia Matiang'i nĩcio cigũtuonia nĩ project katikĩ Jesu augire atĩrĩrĩ mũkamamenya na kĩ na ciĩko ciao no ti mĩario ya tũnua na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ wa mũcoba na mĩici ĩno ĩgwĩtwo Babu na Sifuna kuga one time ũcio ti ũira mũiganu wa gũtuonia atĩ andũ acio menjeni ciĩko ciao nĩcio cironania ũguo Matiang'i akorwo ti project ya William Ruto na kĩrĩa kĩratũma njuge ũũ rĩ Jubilee rĩ thaa ici atũkagĩte ta marenge Jubilee kwĩ ĩmwe ya William Ruto Sabina Wanjiru ya Aden Keinan abunge meho Kioni Ngũnjiru wa Mbũgũ nĩ andĩkirwo wĩra wa Mbũrũga na William Ruto arĩa ngiri magana merĩ o mweri rĩu araiga arĩa ngiri magana ona nĩ acti nĩ ambia kwakitari mĩthako ya ngerekano arutĩte nguo agekĩra mũtwe nĩ eke maũndũ marĩa mothe kwenda ndangĩtũmakia twaremire arĩa me maitho twaitumumu ta Ngũnjiru wa Mbũgũ right Ngũnjiru wa Mbũgũ na mũndũ ũgĩtwo Jeremia Kioni rĩ Aden Keinan na Sabina rĩ gakurubu kau gothe rĩ nĩ ka William Ruto mwe kwa mwe wanyita mũndũ ũgwĩtwo Torome rĩ chairman wa Jubilee rĩ wa national rĩ nĩwe tuonaga wika mĩcemanio-inĩ ya coalition mũtimo na kũrĩa mĩcemanio ya coalition itũ ya mũng'ethanĩro mũtimo na kũu no aya angĩ othe rĩ mekwa William Ruto ũguo Jubilee ĩgayũkanĩte maita merĩ William Ruto ena almost 3/4 ya atongoria a Jubilee including the Secretary General Jeremiah Kioni they are working for William Ruto Ogo Jubilee mũndũ ũtigĩtwo kuo no twamĩra thiage wika and then you tell us mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i atĩ oke oye kĩama kĩu ahandũrĩrwo over as a party leader. How can you be a party leader wa kĩama already William Ruto ahandĩte andũ ake kũu thĩinĩ nĩo mara operate and then you call yourself among the principals in the opposition? That is what you call a confusion. Twera Matiang'i thiĩ kwanyu ĩkamũcemanio start your own political party like Eugene Wamalwa DAP-K like Kalonzo Musyoka Wiper. Have your own political party. Abia kiama gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Once you do that, ũgĩũka thĩinĩ national negotiation table ũroka wewe wĩrehete na magũrũ maku angĩenda kũingĩra DCP. Angĩenda kũingĩra DCP, DCP nĩ andũ othe. Ona William Ruto angĩenda kũingĩra DCP no aingĩre, no ndakahũranĩra gĩtĩ ona kĩmwe DCP. Nĩo kĩkena gũthũa tũmũbange. DCP nĩ ya mũndũ othe. Yeah. Na nĩkĩo kwenda gũtheria haha Matiang'i akorwo project ya William Ruto. We don't want to see him taking over Jubilee party leadership. Already Jubilee nĩgũretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Mwesh, let me ask. Matiang'i yako kwa chama kinaitwa UPA. Mbona mnamlazimisha kuwa? Have you ever seen him anywhere declaring that he's the party leader of the UPA?
But the party leaders declared him so. No, have we ever seen him? We have Rigathi Gachagua. Si ni kweli? Tumemwona kwa mkutano kila siku akisema I am the party leader of the DCP. And even by the way, hata yeye bila kusema all the signs. Si mnaona Rigiji kila kwa mkutano amevaa nguo za DCP. Si ni kweli? We have Kalonzo Musyoka every day doing meetings na watu wa Wiper, right? We have DAPK party leader Bwana Eugene Wamalwa. Si tunamwona kila siku anafanya mkutano ya DAPK huko. Have you seen Matiang'i doing any house meeting na watu wake wa UPA? Have you seen him? But have you also No. Nijibu yes or no. Have you seen him? Wewe mwenye umeuliza hiyo swali. Have you seen him? Lakini umemwona akideclare kwamba anajihusisha na chama cha Jubilee? Ile picha ilikuwa imewekwa kule kwa candidate wa Jubilee. Listen. Ile picha ilikuwa imewekwa kule, ilikuwa imewekwa picha ya the Jubilee candidate na Matiang'i hapo. Na tumesikia Jeremiah Kioni. Tumesikia Jeremiah Kioni and other very senior leaders in the Jubilee party wakisema ya kwamba Matiang'i ndiye their flag bearer na ndiye atakuwa party leader. And that is why we are warning him. Bado hajapatiwa uongozi rasmi ya Jubilee. Hajapatiwa because I think the NDC itakuwa 26. Si ni kweli? Bado hajapatiwa. And that is why we are warning him in advance. Tunamwambia Fred Matiang'i, ndugu Matiang'i kutoka jamii ya Omugusi, kama kabisa umetosha kuwania kiti ya urais katika muungano wa upinzani, hakikisha ya kwamba uko na chama chako. Lakini ukikuja hii chama ya Kasongo ya Jubilee ambayo imepandwa wakora huko, maconmen wako huko ndani wanawafanyia William Ruto kazi, you be in for a show, kwa sababu utapotea barabara na utapotea njia. And let me also advise Matiang'i, hao wakora wa Jubilee wakiongozwa na Jeremiah Kioni, they are taking advantage of you kwa sababu wanajua wewe ni mfanyakazi lakini huna experience ya kufanya siasa. At the same time, in as much as I'm criticizing Matiang'i, bado namhurumia tu kwa sababu yeye is a technocrat. Yeye si mwanasiasa ambaye anajua yuko na mingi. And that is why wezi kama kina Kioni na kina Wambugu, they are taking advantage of him. Wana makamu inia dasi huko, wanamzungusha huku hapa na pale kwa sababu wanajua kabisa. And that is why I'm telling him, Matiang'i, usijaribu kuingizwa katika hiyo mtego. Hiyo barabara ukiingia utapotea. Enda kwa hiyo, kama UPA ni yake, aende huko aitengeneze vizuri. Azunguke tu Kenya mzima auze UPA. Sawa. Lakini Jubilee as of now, and I'm speaking with full authority, as of now Jubilee party wanajifanya wako katika mrengo upinzani, but they are working for William Ruto. And that is why nimewaambia it is self-evident. Majority of the members of parliament for Jubilee side, wote ni wa William Ruto. Tukianza na kila Shabina and the rest, and the Aden Kenan, the rest wote wako kwa William Ruto. Kwa hivyo Jubilee wale wanasema Kioni anapenda sana kusema sijui ya kwa upinzani. Ako upinzani mdomo to attract Kenyans. Lakini he is working for William Ruto, analipwa 1200 kila mwezi. Na Matiang'i naona kena hinya wa gukorwo akiinainia William Ruto. Agituika ati no gwika. Anybody in the opposition side, for as long as you be having the support ya watu wetu, you be good to go. And let me tell you, na niwaone nyinyi watu, William Ruto hashindani na Matiang'i, anashindana na Wakenya wale watakuwa nyuma ya Matiang'i. It is not William Ruto versus Matiang'i. It is not William Ruto versus Rigathi Gachagua. It is not William Ruto versus Kalonzo Musyoka. It is William Ruto versus the patriotic Kenyans, wale ambao wamechoka na utapeli na ukora nchi hii. So it is not about William Ruto. In any case, William Ruto kura yake ni moja, ya bibi yake ya pili, watoto wake wapiti 10. So even if tukienda kwa extended family, William Ruto wako na kura kama 20, zile anaweza command 20 peke yake. Hizi zingine zote ni za Wakenya. The 1.2 million votes zile zilifanya William Ruto akakuwa declared as the president of this republic pale Bomas of Kenya. Hizo kura ni za watu wa Kenya hii. Ni za wananchi. Zile zilihesabiwa huku za watu wa bodaboda, watu wa pikipiki, mama mboga, za chumamoto, ya DPP, ya the rest. Haikuwa kura yake hapo. Hiyo ni kura ya Wakenya. And so far tukianza na mimi kijana Msafi, yangu ilikuwa hapo among the 1.2. Na sasa tayari nimekwisha itoa hapo. Na Wakenya wengi, na Wakenya wengi wamekwisha toa kura zao hapo. Kwa hivyo anybody, and that is why unajua watu ukiweka kondoo pale na William Ruto, iko watu watapigia kondoo kura hata si William Ruto. So in this case it is William Ruto versus Kenyans. Sasa Kenya si wanaonekana ni kama wamesplit. Sababu najua hii, naona hii yenye mnadharau hii inajiita Kenya moja. Najua itasumbua. Kenya inasumbua. Ndio kadi kama hii ndio watu kapre. Ikathubura ndo. Chuma ka metha. Chuma ka na Ruto ndio ka metha. Ero ya show ya baradhi yote. Mambo ni mawili. It either uko kwa Kasongo
Ukiwa it's either uko kwa Kasongo, it's either ukiwa kwa Kasongo kama mwizi mwenzake, kama muuaji mwenzake, kama mporaji mwenzake, kama koni mwenzake, ama unakula pesa yake, ama uko katika mrengo wa upinzani mahali wa Kenya. Those Kenyans who mean well for this country. Wala wa Kenya ambao wanajua nini vile taifa inaendeshwa mahali wako. Anybody loitering around anazunguka hapa msituni kwa hii nasema kwa katikati sijui kwa wapi, huyo ni mwenda wazimu. Wote ni wa Kenya. Huyo ni mwenda wazimu. Kila tu yamenya mtikete kana ihenya na ole ukinyana. Anybody who is not, unajua sasa wako me group ya watu watano. Ruto mena Mudavadi mena Mutagura na yule mwena ligani mwena oria. Na wa adede mena ndio ona ndaya ramba gwikira hau naona yegwikirwo. Na ndio ni wa timu hiyo. Na neka mugia ona mwatira huko mukigamba riu gweka atia. Thank you. Ona tiro na kugia ikugetia na rori mundu amu convince wega tondu ona tari hitwo tukirekagia mwecimu ari yandu aya murauga tariu nywe manifesto yanyu ni imwe ati Ruto fiji wanta ya mangi kana manifesto mauge ni magutwakira bara na ndio marutaga wega ona baraka bara ku unasema marago wanta muno matura baraka bara William Ruto gete-ini kamwe na ngoma Kwa maraki magikana presidential gutire inywe tiga kuruta Ruto ni ite murenda gutwikira riu ndikwenda kuriga murenda abotige ndikwenda kuga murenda kuga opposition ino yanyu ri riu tuge coalition ino yanyu ya United Opposition ugo mureita ni kuga ati noyo twikirogamia mundu na Ruto arogame hatire riu ino thadi wikirogamia president ni kuga ati riu ni project ya Kasongo no nginya iko project ya Kasongo no nginya iko project niki akorwo wewe na fatara wira Ruto inuke ni wona bũrũri wina thina ri urare muoneke kunyitana na Kalonzo na ngikonywe murenda inuke mukirega kunyitana nao niki ari inywe na kinywe no nginya mukonywe ni mura support ni mutingi supportana ara ni project ito tigithi kurio ana ni mukire project ya Kenya ito project ya Kenya ito project ya Kenya ara mara bado ni William Ruto wewe mwe ara mara bado ni tuna wira waguo mara bado ni William Ruto mwe ni ragorikia kiuria Kenya ri we niwe mwene watwiria atiriri ati mundu tukabwa na wira uria angirikira wake tukianjia toru nituga ici maita maingĩ muno na rĩu kũngĩkinya atĩ arete rĩu acio agathoni wa Mũcoba na Ndindi Nyoro na Babu Owino nĩo mena manifesto iria cigũteithia a Kenya apart from cianyu cia kuga Ruto inuke murauga ati ndona ta mũgũtũikia andu acio tiga nĩ mwezi mwatenda gwĩtĩkia andu acio nĩ aruti wĩra marutaga nĩ aruti wĩra nona andũ arĩa matoĩ siasa andũ arĩa matoĩ siasa na meredi kuhenio rimwe keri gatatu ri magathura mikoro yo mwagweta kujira waro manifesto ri kuni ta kurira burigita wanyita utiri mundu ena manifesto thakaukira William Ruto Kenya no na nania Kwa mundu ena manifesto jaukira William Ruto umuthi manifesto igitwo ku mari maheni manifesto mari o maheni exactly mari maheni and mari ara nyomo ngituhe ikireri yana kyo igatiriri gutiri manifesto tha isi mundu angiuka nayo itume turairo tari toro wanyita maheni macio murageri gutuhenia ri twahenio ni William Ruto riu tukiuhiga agenda number 1 William Ruto must be a one term president macio mage mothe ni magafuata ireka wa kurutirwo wira kuria tutakarutirwo fata William Ruto abinuke kenja baurie kiuria tukirikagia mwana wanyu ri opposition leader wanyu ri can you compare him with Ndindi Nyoro when it comes to performance? Tondu recently turonire mubunge wake akiuga atiriri araturite ari MP miaka iyo yothe anakorwo ari MP kando ukorwo deputy president na ndekirire andu ake mai ni arekerirwo mai ni MP uria wikuo thaici oles ni muratwira andu ni project na wena watwirire hau gwitwira atiriri o mundu agathurwo ni wira wake niguo akenya ni wira marenda kurutirwo ithu tutiri na thina kana ni Ruto kana ni whoever kana ni akenya ona thaici manogetio ni Ruto ni ukonde marutire wira agikorwo ni kile wira marenda kurutirwo ri ni prove iriko opposition leader wanyu agi prove ati onake riria rigiti-ini ni rutire wira compared na Ndindi urauga ni project tondu akenya ni project marenda andu ni wira marenda riu ni kiuria kiega aroria to Gachagua nake ni agitwikira mubunge miaka 5 ri akirega gutarwo niki hari abunge best performing ta Babu Owino na Ndindi Nyoro nigetha ucoke wambie kuga ati muriwe murenda tu Ruto inuke ya Ndindi Nyoro na Babu Owino magiuka na fikiri ino iko niyo njega na Kenya mone bio niyo makamarutira wira na ndakauga ni arogita ati ni Njohi Risifa ngwaro ire mundu gwetwo rigijia mubunge wako mathira andu a mathira rigijia promote atuka DP ri
nĩ marĩrire kana nĩ mandamanire nĩgũndaiga apromote atuĩka DP rĩ tondũ agĩtuo DP arĩ member of parliament for Mathira nĩ mamũsapotire kana matiamũsapotire konda marutĩire wĩra andũ a Mathira makaigua nĩ mũndũ nĩ mũtongoria rĩ nĩ mangĩamũ embrace nĩ force yaria yathire ho no gũtirĩ mũndũ mũngĩthura mũndũ wanyu agĩpromote kĩũria kĩũria promote tondũ ndahata kũruta wĩra mũria kĩũria kĩũria Rigathĩ wa Gachagua arĩ mũmbunge wa Mathira right ndarĩ mũmbunge wa Kenya athurĩtwo Mathira ĩtiguo andũ a Mathira rĩ anomirire gũtuĩka running mate rĩ nĩ mamũsapotire na makiuga nĩ mateithĩtie mũno na angĩkorwo nĩ arutĩire andũ a Mathira wĩra rĩ haha hatirĩ mũndũ wa Mathira ũguo kirai sasa tutige based on performance nĩ kiukana andũ a Mathira kĩrutĩire wĩra Mheshimiwa no mwĩre atĩrĩrĩ Are you from Mathira? Are you from Mathira? andũ a Mathira Mheshimiwa tũkĩnina rĩ Mathira post nĩ ciĩkagwo na post ciĩkagwo kinya Mathira andũ a Mathira rĩ nĩ maugire nĩ marutĩirwo wĩra na ĩkwendwo andũ a Mathira nĩ maugire marutĩirwo wĩra merire ũ nĩ maugire no post nĩ ciĩkagwo Mheshimiwa tũkĩnina rĩ tiga acha ni ujibu hao wote kwa sababu wanauliza kazi ambayo Gachagua alifanya kule. Let me ask you in general. Kibaki yare president wa bũrũri ũyũ miaka igana? Miaka 10, 10 years. Ukienda Nyeri pale Othaya kwao, kwa mazishi ya Kibaki, barabara ya kwenda kwake nyumbani ilikuwa uncompleted. Because Kibaki alikuwa president wa taifa lote nzima, hakuwa president wa Othaya. Same Gachagua alikuwa deputy president wa nchi nzima ya Kenya, hakuwa deputy president wa Mathira. Before akuwe Mathira alikuwa MP. Alikuwa MP kama Dende Nyoro. Same Kibaki alikuwa MP Othaya before akuje kuwa president wa taifa la Kenya. Na kufanya kazi pia. We also want to understand. Niki kiratuma muhesh wahe point of facts ya nĩ mũndũ gwĩtwo Cuma kũhe fact atĩ Dende Nyoro nĩ arutĩte wĩra kũrĩa gwake. Ũkauga nĩ mũrĩhe. No we warĩtetera Rigathĩ, watwakũra tuonie ũrĩa Rigathĩ akĩire andũ a Mathira. Kana mĩaka ĩrĩa ararĩ thirikari-inĩ. Nĩ atĩa Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Mount Kenya angiuga ekĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ Rigathĩ Gachagua Mũkenya nĩ tũngĩtetera tondũ rĩrĩ ona thaici tũrakuona nake nĩ gũkorwo nĩ gaitũ gwĩciarĩra ti atĩ harĩ ũndũ tũngĩrũgamia tuge atĩrĩrĩ waũria wa Ruto nĩ atĩ ekĩte project irĩkũ ekĩte ithatũ angĩonania nĩguo oga nĩ project mũhe ithatũ nĩkĩ kĩmwe Rigathĩ angĩrũgamia auge mĩaka ĩrĩa ĩrĩ arĩ gĩtĩ-inĩ no igua mĩaka ĩrĩa ĩrĩ gĩtĩ-inĩ atĩ nĩ ateithĩrĩirie Mũgĩkũyũ akaburo Mathira ona kĩrĩkũ kĩrore nĩ mũndũ ũrĩa rĩ andũ arĩa marĩhĩtwo haha rĩ nĩ mareyumĩria wega mũno wakowe mũrĩha kũmũtetera Ũranya kũringana na point blank ona nĩjua na mũthikĩrĩria arĩa arona tiga no mũndũ mũkĩgu ciĩkagwo Kenya tiga no mũndũ mũkĩgu no no kũrũwe nĩ kwaria ma atĩ wonire post atĩ rĩrĩa gĩkĩrwo mbere ya Gachagua tona post kinya hĩndĩ ĩyo Gachagua rĩ kĩrĩa MP no ciĩkagwo na Gachagua gokorwo kĩte gũkũ thutha wa ndĩndĩ mangĩkĩnyita no guo andũ arĩa othe marutaga wĩra Kenya rĩ arĩa makorwo mewachapakazi moka list ya mbere acio kĩrĩa mangĩruta kĩmũtongoria mwega tondũ Kenya twendaga kũrutĩrwo wĩra na nĩ Akenya moja atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa twanjia discussion ĩyo ĩngĩrĩka ũmũthĩ tondũ harĩa tũrorete ndĩngĩrĩka ũmũthĩ twĩna aikari a Mathira gũkũ ũguo na Nyĩrĩ kũrĩa Gachagua kĩrĩ na kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩtwo he mũndũ ugĩte atĩ Gachagua ndamũrutĩire wĩra ũcio nĩ mũndũ ũmwe ona thĩinĩ ũngĩthiĩ kĩharo kwa Dende Nyoro he mũndũ ũngĩmũria auge Dende Nyoro ndarutĩte wĩra ona DPP nĩ tũroranwo tũrandiri ona tũtige na maũndũ maingĩ polls iria ciĩkagwo infrastructure mekaga polls Gachagua nĩ arĩa ekĩrwo atĩ namba ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ na akona nĩ matwandĩkĩra comment section haya koguo reke tuge atĩrĩrĩ aikari othe a Nyĩrĩ a Mathira twĩreni oko he wĩra mwakĩrutĩirwo okorwo mũkĩgwete maũndũ merĩ kana matatũ marĩa mangĩrutĩtwo nĩ mũndũ ũkĩrĩte Rigathĩ wa Gachagua cioe tũgagĩũka twanjĩrĩria hau twagĩkorwo tũgĩtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ koguo rĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo na ndĩmũcokerie ndambĩrĩria mwanya mũndũ waiganĩra kũrĩa erĩ no rĩu niĩ ndakiona nĩ wega tũkĩrĩkĩria hau nĩguo marakara makĩambia mahorere rĩrĩa tũgagĩũka rĩ o mũndũ agagĩũka na fact tondũ arorio ũgakauga atĩ ũũ ũguo nĩ magagĩũka na fact magagĩtũtarĩria hĩndĩ ĩyo handũ-inĩ ya Kibu Star TV kũrĩkĩria hau niĩ njĩtagwo DP ngũnengera Chuma Moto arĩkĩrĩrie ere mũcimu uge ũhoro tũkoerera hau yes thank you mũno nĩ mathaa maitũ mathira ũmũthĩ nĩ tũngĩara na ngama tondũ
andu a DCP kindu mekite maita maingi ri matiendaga gwitema na atari o wega na gutiri hindi bururi ni horo ndirauga gutiri hindi bururi ati guko ati no inyi wega gutikona andu aingi wega nie ndiri wa William Ruto ndiri wa DCP ndiri wa kiega wa ino eretwo Kenya moja nie ndiri hata mu Kenya wa kawaida na gutiri hindi niwaugire haha Tugira ni ngisaidi neo tondu maruta wira na ndingihitha ni ungituga kusaidwo na wira ri no ria nyenda bururi uko gitongorio ri ngisaidi na Kenya moja tondu atongoria kira makoko u ri akorwo ni Ndindi Nyoro akorwo ni Babu Owino ri kuu ni kuingigwa tondu ni acio nio nyonaga makiruta wira na nio makorwo magiteithia Kenya tugukorwo tugikiria hau tuge Ngai amunathime muno we wako kirorera muthenya wa umuthi mweshimiwa ugo horo no kaundu kayo giko tigitie ni kuigiriria kuga chini ya gutukirikagia wewe murihe Kimurora ni ndi ndarihwo na ni twenda kwaria kioto na thaici maundu mara twarora we are looking at the bigger picture of the whole country, not only a constituency tondu cia iria ciarehwa ni cia constituency. As of now, our greatest concern is not a constituency because that is a primary assignment of every elected member of parliament. Our concern here is national government bururi wothe maundu maria ma affecta mu Kenya wothe witoka-ini cia bururi uyu wa Kenya. And therefore we hawe no kwenda bururi ucenjie no nogete no wathani wa William Ruto no nginya ungitikira tunyitane. We support the principles in the coalition opposition aria twinao mundu gwitwa Kalonzo Rigiji kina Martha kina Eugene the whole team to must support. We embrace them. Now we kuriori you must be belonging to one of their political parties. Ako wedu wa DCP no nginya uko wa Wiper. Kama wewe sio Wiper, make sure wewe ni wa DAPK. Na kodo wa DAPK, make sure at least uko kwa PLP. Make sure you belong to one of the parties in the opposition. Ni ithu tugukombora bururi uyu utiri andu angi mete yu magakombora bururi. And therefore I wish you well as you make up your mind. Na one of my friend aragwiri atiriri, anybody who is saying a two-term, it's either huyo mtu ni very ignorant ama ni so stupid beyond he cannot be able to comprehend exactly what is going on this country. I want to support that young man who said that. Na nikimalizia niwaambie kama uko hapo na unasema two-term na huna 10,000 kwa mfuko wewe mguruki. Kusema two-term ni 10,000. Na hiyo ni sheria ya William Ruto. Aratorado kule State House akamera magwe two-term within 1 or 2 hours makarego 10,000. Oguo angikorwo we hau na nurega two-term na ndwe na 10,000 umenye we ni urite njira kuga two-term na 10,000 makonaga ku ana baadhi na baadhi ya mmoja 0706 TikTok tupatane HON Jana Msafi, Facebook na YouTube. Yes, na nituma na Kiambu News na Njane TV, nituma na Mombis TV, nituma na mundu kingine ta Janja la mjini kuma kuria kwa Kenyan Daily Report, nituma na Nelly Digital, nituma na Nyarari Yamo, nituma Walipo Flavor Media, nituma na DJ Sony M, nituma na Mary Mwathi Media, nituma na Jeffasi kuma kwa Murori TV, nituma na mundu kingine ta RDS kuma kwa RDS Media, nituma na mundu kingine ta Gaho TV, nituma kishi mundu kishi wa mundu ndimugwetire, nituma na Kikuyu Pop Entertainment kana TV na gwiciria andu acio no tuma nao ne Gikaro ne tuma na Gikaro na Wambui na Digital ndimugwetire, tuma na Nyarari ya Murang'a, tuma na Mombis TV, na tuma na Kikusta TV, na tuma na Chuma Moto TV. Nya hindi iyo ingiri Ngai amurathime muno na no tuguthi na mbere na kwaraniria hau hega biũ.